Kiuria gĩa kana gicigo gĩa gatagati ga bururi nĩ kĩgunĩkĩte na uthii wa nambere hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta. Nĩyo Ndereti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩtũmĩte ũteti ũgacaca, na makĩria thutha wa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria na mũrunawe wa Bahati Kimani wa Wanjiku kũng'ethera President, makiuga atĩ abatiĩ gũkorwo ateithĩrĩirie uthii wa nambere gũkinyĩra mũingĩ mwena ũyũ. Mambo kazi yetu ni kupiga kura. Baada ya kupiga kura, maendeleo tunapatiana kwingine. Mĩario ĩno ĩcorete mbica ya atĩ matura ma gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri mabatiĩ nĩ gũkorwo magunĩkĩte na wathani wa President hoka nĩ tabarira cia uthii wa nambere, makĩria nĩ gũkorwo aumĩte mwena ũyũ. No kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩ kana President nĩwe wa gũkuithio mũrigo kũngĩkinya uthii wa nambere ndũkinyĩire mũingĩ kũna. Gũtirĩ na uthii wa nambere. President nĩwe gatũrũ kohoro maũndũ mothe rĩ na mũgondoko-inĩ wake magĩrĩirwo gũkorwo makĩorotwo tondũ ta mũmbunge nĩ agĩrĩire kũruta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire. President na arũgamĩrĩire area ya executive ndagĩrĩirwo gũkorwo hingo ciothe no arauga maendeleo fulani mathiĩ handũ fulani. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũrio nĩ mũmbunge. Mĩaka ĩnana mĩhetũku bũrũri-inĩ wagĩire na mũtaratara mwerũ wa wathani, na kũrĩa gwathondekirwo kaunti 47 itanyarĩ nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ uthii wa nambere, na mwaka mũthiru thirikari nĩ yagaire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni makĩria ma 300 kũrĩ kaunti ici. Na rĩu kuorota President nĩ wagi wa uthii wa nambere gũkarehe kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia kaunti na atongoria angĩ nĩ ũrĩkũ. Kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ the first line ya development na gũkorwo makĩũrio ciuria cia development. Ũtanakinya kwĩ mũnene mũtongoria wa bũrũri no wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩtie ciuria icio atongoria a eneo cia counties. Wakorwo nĩ governor no wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩtie kĩuria kĩu. Wakorwo nĩ senator, wakorwo nĩ mbunge onawe wĩna kĩgĩna gĩaku gĩa CDF, wakorwo MCA onawe wĩna kĩgĩna onakorwo no kanini. Woni wa ataaramu a maũndũ ma kĩũteti ũgĩtwarana na wa gĩkundi gĩa atongoria arĩa meyumĩrĩtie gũtetera President na njĩra nene, na thirikari cia kaunti hamwe na ambunge makĩonekana gũkorwo nĩo makuĩire mbũri ta thahoka nĩ uthii wa nambere. No mĩario ya kuorota President ĩkarehe kĩũria kĩngĩ kĩa wĩigĩrĩrĩki wa President nĩ ũrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ ũkũria. President ena haki ya gũcokia kĩuria kĩu kĩa Moses Kuria. Kwa mũndũ ta mũhecimu wa Moses Kuria atanaria ũhoro wa President gũkorwo akĩrehe maendeleo, ambĩorie Waititũ kana governor wa gwake birioni 9 ũrekire atĩa nacio 9.3 billion kana ũkwenda gwĩka atĩa nacio. Last time mahetwo about 9.5 ũrekire atĩa na 9.5 billion. Woni ũtiganĩte ũrathiĩ na mbere na kũheanwo nĩ mũingĩ kuuma gĩcigo gĩa gatagati ga bũrũri wa kana hihi uthii wa nambere nĩ ũrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, ona gũtuĩka kũrĩ ona kĩũria kĩa no ũbatiĩ nĩ kuorotwo. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Wanjiku.